Makirima andu ni magegetie ngoro ya Dr. Bishop JJ Gitahi na o ni thutha wa kwiyumiria na gikiro kinene kana na njira nene riria agukoretwo agikimahoya uteithio wa gukorwo magigithie gukorwo magikidonate thakame na o ni thutha wa maitu wao kana mamu wao na uria ukiri thibitari-ini wa KU Referral Hospital uria gikoretwo kuo kwa ihinda gukorwo agikiendekana thakame urgently na ndumiriri Dr. Bishop JJ Gitahi agukoretwo agikiuga agikiruta ni ati anyone near KU Referral Hospital, my mom needs urgent blood donation. Any group is allowed, just ask the cedar ward. Ona mundu gwitwo akarangwa muraya no agukoretwo agikiruta ndumiriri ino agikiuga ati Mama Bishop JJ Gitahi needs blood donation urgently. Anyone near KU Referral, please save a life. Any blood group. Na hau mafans na arumiriri akarango udumwe na Dr. JJ Gitahi Mike respond na ihenya muno aige aria makirigiciri Thika Road na muno makiria hari ogwo thibitari-ini wa KU Referral Hospital magikiyumiria nigetha guikorwo magikidonate thakame na niguo gukorwo magisave moyo wa maitu Dorokathi kana moyo wa mami wa Dr. Bishop JJ Gitahi. Thutha-ini ucio andu ni magikorirwo makionekana kumira na njira nene kana na gikiro kinene wendo uyu ukihota Bishop JJ Gitahi na riria magikorirwo magigithie makidonate necokire o haha nenda-ini cio kinyaniria kana Facebook page-ini yake na gukorwo agikimacokeria ngatho ahotetwo muno ni wendo uyu kuona mayumiririe na gikiro kinene kana na njira nene uria ona atangikorirwo agigiciria giguthomera ndumiriri akorirwo ningi akiruta thutha ucio ni ati thank you so much for the quick response. The queue is so long. The love you've accorded my mother is immense. Due to the condition of my mother losing blood very quickly, we will need more donations tomorrow and Monday as doctors investigate the issue. Kindly, being on a weekend and only 2 doctors are available to attend to the people donating blood, some will have to wait till late to donate. Thank you so much. May God bless you richly. Na riria mugeta na mugetikwo uguo mwajitika. Blessings and love. Dr. Bishop JJ Gitahi agigicokia ngatho kuri aria othe makorirwo magikimwonia wendo kana magikira respond agikiuga raini ya aria mabangite kana aria makinyite thibitari-ini ugukorwo magikidonate thakame nene muno makiria na agikiuga kuringana na condition ya mamu wao aya gukorwo agigikilose thakame na ihenya muno andu no maguthi na mbere na gukorwo magikidonate thakame muthenya wa rucio ona muthenya wa Monday ndagitari magithiaga na mbere na agukirora the issue agikihoya andu ni amu ino ni weekend, today is on Saturday, tomorrow is on Sunday, andu magikorwo magigitikira tu agukorwo magigithie na mathaa maria magagikorwo magikirutwo ngina mahwa-ini magetikira tu na nigetha magikorwo magigithara moyo wake na ni arikirie na gukorwo agikimera ni ngatho nyingi aikimera Ngai arotwika wa gukumaririkana ona gukametika mburiria magagikorwo mari mukayo-ini kana aria magagikorwo magikaya ona gukimuku gwa Gikuyu Flavor Media tukendithiria mamu wa Bishop JJ Gitahi kuhona kwa na ihenya ona JJ marokiheo thayu wa ngoro macio ni mamwe maria tukiuma namo kwa ihinda riri ni tuguthi na mbere na kumenyithia mangi maingĩ maria marathi na mbere na kuhanika na muno makiria kuma ukugwo nenda-ini cia ukinyaniria na undu wa news ici na ingi nyingi nguhoe na gitio witikire gukorwo gi-subscribe ha Gikuyu Flavor Media na nigetha hindi ciothe tuki-upload video njeru ugagikoragwo kiri wa mbere gukorwo ukimiamukira nie titagwo njararia Murang'a ni ngatho.